Niĩ mũndũ ũcio okire niĩ ndatwĩthire ũndũ ũcio no kĩrĩa no kawaida akiuga ũguo anjĩrire hey Wachirũ mũtikona Jose rĩngĩ niĩ ũcio waugire ũguo rĩ etagwo Stano akĩnjĩra niĩ ndĩna stress lakini mimi nitaongea initoke mwĩroreri njĩtĩkĩria ngũcokia ta mĩeri 6 ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩthira rĩrĩa mũtumia ũyũ ũrona haha thĩinĩ wa screen yaku akorirwo akĩyumĩria na akiuga maũndũ maigana ũna akorirwo akĩrwo nĩ mũndũ ũĩkaine ta Stano. Na rĩu nĩtũrĩkĩtie gũkorwo tũkĩkorana na Stano na tũkaranĩria nake na akauga nĩ arenda kwĩitũrũra kĩrĩa kĩ ngoro andũ mamenye marĩa makorwo makĩhanĩka rĩrĩa mwaki wakorwo ũgĩtuthũka kũrĩa thĩinĩ wa godown ya Modern Pacific Furniture. Na koguo nĩtũkwaranĩria na Stano na tondũ mairũ nyingĩ mũno kuma mwena wa Nairobi aratwĩra akoretwo ena guoya na agĩikara na hahũ nyingĩ. Koguo arona arĩ wega eitũrũre family ya Jose imenye nĩkĩ gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere na nyingĩ makorwo makĩmenya kana Jose muoyo kana nĩ akorirwo akĩhĩrĩra thĩinĩ wa mwaki ũcio. Tegereria matũ maku ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ rwa kĩeha ona nyingĩ maithori. Na koguo kwenda kũmũnyita ũgeni nĩguo atwĩre maingĩ ma marĩa makĩhanĩkire kũrĩa thĩinĩ wa godown ĩyo tarĩki 18 Dithemba mwaka wa 2024. Ũhoro waku Stano? Kwega mũno. Nĩkĩ wakĩhitha ũguo? Sasa no gũikara makĩte. Nĩ gũikara ndĩna wasiwasi. Nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa ndĩkĩigagua ma gũikara nĩndĩrakĩethwo ndagĩka o ndagĩka. Tiga ithuĩ tũragwetha kwĩna andũ angĩ maragwetha. Nĩ gũkĩrĩ andũ matũrĩte manjethete. Andũ a mũthemba ũrĩkũ? Kuma warĩ mũthũngũ wakwa na nginya borithi cia CID na andũ angĩ nginya itoĩ. No nĩ nginyagĩrwo nĩ riboti icio nĩ andũ arĩa marĩ akuĩ tũgacemania makanjĩra ũmenye we wikare wĩcungĩtwo no ũrethwo no ũndũ wa maũndũ marĩa ma Jose. Haya rĩu ndĩrenda ũgĩtarĩrie mwĩroreri atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩhappen tarĩki 18 na warĩkũ? Ketha gũkĩgũkie tarĩki 18 rĩ kũrĩ mweri 17 Dithemba rĩ twarokire wĩra ta kawaida ũrĩa tũkĩrokaga wĩra na twaroka mũndũ agagĩtake duty ciake kũrĩa akĩrutagĩra wĩra na twarĩ wĩra-inĩ ithuothe na tũkĩruta wĩra tũgĩtinda na mũthenya ũgĩthira. Hwaĩ-inĩ kũrĩ kamũtugo twakoragwo nako kwĩna rĩrĩa ũnetwo wĩra mũingĩ rĩ na umaga hwaĩ-inĩ ũgathiĩ ũgetha gĩa kũrĩa ũgathiĩ stress yaku kidogo no ũcoke anytime rĩrĩa wenda bora ũke ũrĩkie wĩra waku. Mũthenya ũcio mweri 17 nĩtwaumire ithuothe na tũgĩthiĩ arĩa macokire nĩ anini no niĩ ndĩ ũmwe wao nĩndacokire tondũ niĩ wĩra wakwa ndatigĩtie o kũraihu na ndacokire kĩndũ ithaa rĩa 4:30 na ndacoka ngĩthiĩ na mbere na wĩra wakwa. Mũthenya ũyũ tũtokĩrĩte mweri 17 na mweri 16 kũrĩ Monday rĩ no ndacerirwo wĩra-inĩ ndakomire o wĩra-inĩ kũrĩ andũ ndathondekete harĩa ndakomire Monday o hwaĩ-inĩ. Rĩu niĩ Tuesday ndacoka ũtukũ rĩ ngĩaka gĩtĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa ũkomete position-inĩ yakwa harĩa ndĩrathondekete ngĩthondeka hake. Reke nyambe ngũrenge hanini tũrĩ hau rĩ ũgĩcoka rĩ mũthenya ũcio nĩ tũririkanaga wega ta wega hĩndĩ ĩyo rĩrĩa thitima ciakorirwo ciora bũrũri mũgima hihi ũgĩcoka thitima mathaa macio ũrauga ma thaa 5 thitima nĩ ciorĩte kana ciarĩ kuo? Ndacokire kĩndũ 4:30 kwarĩ na thitima tondũ ona kĩrĩa twahũthagĩra gwaka gĩtĩ twahũthagĩra ngani ciahũthagĩra mũtũngi wahũthagĩra thitima. Koguo ndingĩakire gĩtĩ gũtarĩ na thitima na nginya ũtheri no ũrakĩhũthĩka kwarĩ na thitima ngĩcoka. Rĩu niĩ nĩndendire kũmenya mũno ũcio ũkomete harĩa thondekete nũ. Niĩ nĩndoire ikinya na ngiuga ke nginye hau thiĩ nyone nũ.
footsteps ni ciatumire Jose iwe kuri mundu okite uria wakomete au ni Jose riu footsteps ni ciatumire ehumburie cuka uria ehumbeire naguo ni ndakinya ngiona ehumburia ngiona ni Jose ngiona ni fundi mwenzangu na tondu ni uri twamenyerete gukomaga wira-ini ri te big deal koguo ndingiatindanirire noguo ndatigire Jose akome nie ngicoka wira-ini wakwa ngithi na mbere na gwaka giti kindu thaa ithano manager ni okire akingora na tukiarangia nake tukiarangia agicoka agithii akinjira we rikia wira waku ni ndathire na mbere na wira kindu thaa ithano itakumenya wega kana ciakinyite thaa ithano na nuthu kana au thaa ithano na 20 in between thitima ni ciorire ire ndacokire kuigua yari blackout Kenya yothe ni ndaumire nja muthenya ucio kwari na timu igire ciarutaga wira kwari na timu yanetwo wira wa gutheria factory warehouse yothe marutaga wira wa kuwata na kuri na timu ingi yarutaga wira wa gucinirira mathondekaga second floor tondu ithuĩ twakagira ite first floor second floor yathondekagwo ya indo ciumaga China ciuke cipakwo second floor riu koguo kwari na progress ya kurikia guthondeka second floor na haha gate-ini muingiriro wa gate ya nja kuri andu hacinagirirwo tondu muthungu ni augaga kuri andu marauma na indo ciake koguo ni yacinagwo undu we guthondekwo kamurango haiguo soldier ukiingira no kiuma ni uraforwo riu kau ni gathiaga na mbere na guthondekwo mbere ya thitima ciurite na hau niho munene wa uria wanetwo wira wa gucinirira ari nginya thitima ikiura riu ni thitima ciorire ndi first floor ciora nie ni ndaikurukire ngiuma hanja ngeikara twetereire thitima icoke tukiarangia na mundu uyu wa welding cigikinya nginya thaa thita cia utuku akiuga akinjira riu tondu itiana gucoka ri kianake mahuruke nie thie ngakome ni ngoka kiroko na akioya nduthi ari nayo na agithii na nie ngika mathabu ngiona aria ngeragira ngiinuka ri atikoragwo hariega uguo utuku tondu ni acuka ngitwo maundu maingi twina kuu nja tukaigua aguo ngitukira utuku mundu no athecwo na kahiu kana oforwo ni ngiuga ndikuinuka no utuku ngicoka warehouse thiini na ngicoka first floor o aria ndathondekete gukoma haria nyonire Jose akomete ri ngithii ngikoma kando ya Jose ngietha gicuka ngikoma hau kando yake Jose ni ahinguriire thimu ka radio ni kwathikagiriria riu na ndacoka nie ndiamwariirie no ndakeigua ari o hau na ndamwigirue nginya ndacoka na mimi nilipea attention kusikiza ka radio hiyo ya Jose nikitafuta usingizi geikara after some time kwari ndigagua kindu kia thumburaga ndathumbũrirwo ni tumaundu guo ngicoka ngirio muno ni rwagi ni rwandeire muno nginya igikinya to annected ngithama hau ngithie ngikoma handu hangi handu twekiragira mafaiba ma migongo ya iti riu ni ndathire ngiingira kimugongo-ini handu gwigumbira nginya kiongo ndu ati rwagi rutikundia ringi na noguo ndekire ngithie ngikoma ngichange position haya ndathire ndiathumburirwo ringi ni rwagi na ngikoma na nikapatikana na usingizi na nikarara timu ino yakwa hata ngwiciria ni arikirie wira gutakite
tondu kiroko thitima ikiuga gucoka ri already riu ni ukomete no ukaigania toro. Nie ndagirimukire na ndagirimukire thitima ciacoka ni undu wa fundi wari hathi warurumire kamacini getagwo karuta kari inegene muno ni gatumire nie ngakorwo ndi awake. Riu nie ndi awake no ndiumite haria ngomete na kuria mafundi angi twabundithagia wira mavijana mararite o kou manetwo wira muingi. Riu no thitima ikiura ri mari o kou na matinainuka, koguo aya ciukire ni mokira ketha at least marikie wira wao gukiuga gukiari muthenya ungi ni meko marikitie wira wao maka frame. Twamabundithagia wira wa gwaka frame. Riu nona gwaka frame ni uratumira nyundo na micumari, koguo kuringa nyundo rubawi-ini na mucumari rwina inegene. Inegene riu ritingituma ukome. Nie ni ndikarire uguo bado ngimathikagiriria andu tondu ni ndiramenya kawira karia ndiratigitie gitini giakwa ni kanini. Kidogo hagiuka mafundi eri twari timu imwe. Magiuka makinjita ni umwe okire akinjita nie ngimukirira ndiamwitikire no ndiraigua akinjita nake agithie gucenjia o ndagika icio kidogo aragwita ukire riu aranjita njukire no nie ndiramuigua nginya agiuka nginya ugu maroka mari eri makiaragia ni ndiraigua tondu already nyuma awake nginya magiuka kidogo nirio anake aya magucinirira ni makwambitie wira kou second floor. Ndiraikũrũkire mwanake akiugaga moto ni ria ndeguũririe kuma kĩmugongo-inĩ kĩrĩa ndegumbĩrĩte ndonire ũtheri wa mwaki igũrũ ria store. Nie ndarũngire ndakinyire nja nginya mbere aya megũkĩte aya mekunjitaga. Utheri uyu wona ni mwaki munene kana ni hindu wakoretwo ugithegea? Nie ndona utheri wa mwaki. Nie ndona light ya mwaki reflection ruthingo-ini. Nie murugi wa ndarũngire ndakinyire nja nginya mbere ya mwanake uyu ekunjitaga aya mokeri kiroko. Ndakinya nja mbere yao ri uyu ukunjitaga ri ndiaha mbere ya ndiaha nja ri nake ari thiini ni aremirwo ni kuma tondu mwaki ni wanjirie guitĩka haha mũrango-inĩ. Koguo nie ni ndiramwira uma ni ndiramwita ngamwira uma nginya ngamuonia na ciĩko ngamwira uma. Ni arũngire ona akorwo kũrĩ gakara kamũgwĩrĩire mũgongo na ara mwaki ũragwa ri ũragwĩra masponji me nguni-inĩ iria ciarara cigĩbokerwo na mamura maria marara magibokerwo ni aria megũtheragia tondu mekũiga haha mũrango-inĩ ketha ciũke cibokerwo rori-inĩ cithi cigateo. Tondu ni waste ni gĩko makũhataga. Riu ithuĩ ni twakirwo twakinya nja span ya kĩndũ ta ndagĩka less than 5 ni kwagĩire explosion nene thiini wa warehouse. Mwaki ucio ni ta wagũire store tondu wambĩrĩirie igũrũ ria store. Na explosion yo kũringana na ũrĩa ithuĩ yatũmakirie twĩ nja ũngĩatigĩtwo wĩ thĩinĩ ndũngĩerutire. Nĩyo twakirire tũkĩanjia kũrania kũrĩ ũmwe witũ tũtarona ekwo Jose. Ngimera na Jose tuma nake utuku. Jose akomire gũkũ nginya aria ngũkomete ketha thumbũro noho Jose ũkomete. Jose ndanauma. Nĩ tweranire ũguo tũkiuga tũmũhũrĩre thimũ ithaa rĩa thaa 4. Kũhũra thimũ ya Jose yarĩ mteja
tukirigwo riu thimu ya Jose ni yathie Mteja, gutire mundu uramenya kuri ari. Na utuku ucio hwaini mbere ya andu mainukite, Jose ni ahoyaga fare, ni endaga kuinuka kwao gicagi. Ni ahoire kindu ta andu 3 fare. Gutire wa muneire tondu othe mauga hata sisi tumetumia pesa hatuna. Ni athire nginya he mutumia watwendagiria cai, akimukomba 200. Mutumia ucio akimwira ndakurona ni o hindi ndariha indo cia rucio kiki, ona ni ndire na mbia. Koguo gutire mundu waneire Jose. Nikio Jose acokire kurara workshop. Nituikarire tukiuga riu tondu ni mwaki ni wagitumuka, tugitengera kugutha indo iria ciari showroom. Mwaki utigakiruge mwena uyu ungi ningi nacio nduka nayo ikihie. Na niguo akiukite andu ingi a wendi mwega mari o kuu ma factory-ini. Tugiteithania kuruta indo, tukiruta indo mwaki ugithegea, mwaki ukineneha, mwaki ugiakana, nginya haria akinyire zimamoto igiuka. Zimamoto ciokire ta 3. Ni ciang'ang'anire muno tondu ciang'ang'anire kuma kindu thaa icio thaa 3 nginya kindu ithaa ria thaa 6. Nirio mwaki wahoraga. Mwaki warikia kuhora ri, macuma maria magwite kuria thiini riu ni mathira heat. Ithuĩ twana ta mavijana mafundi ri, tukirana ke tuingire tuone kira tungiona gitigarite kuu, akorwo ni ta kanyundo gaku ungikiona kana o kindu kingi ungiona. Tukiingira kuu no target itu tukiingira ri ndiari ati ni ta nyundo kana ki. Mamacini maya mahia guku thiini ri ni ati bata wa kuenania kaba ukiaria ma. Ithuĩ twenda mawaya mau mahite kuu makopa macio. Ithuĩ nimo twakinyagira tondu wona matigwo gutire undu mariteithia. Riu ithuĩ nimo twendaga. Ithuĩ turathire gukonya makopa macio, mawaya macio tondu ona macini ni ciheire. Riu ithuĩ tukigucagia mawaya macio kuu thiini ri twacemanirie na kindu kihite. Mabaki ya kitu imechomeka. Wando mmoja wetu akapiga nduru akasema ndo Jose. Ithuĩ othe tugitengera hau. Ithuĩ kuona ri tukiona ni mundu uhite. Riu tugikaga no tugire mbu. Kuga mburi andu amena kuria nja ri othe magiuka. Makambuni itu na kambuni cingi othe magiuka. Kuri no witu oire kamzoga kau aigakuwa kuma na koja. Kaigirwo kuria kwari showroom kuria tukurutaga ite. Kaigwo hau ni gwatuikire ithuothe tumenja. Na ukihingwo mirango na borithi cigitwo. Na mwene tondu ni athiete murage ni aumite ningi onake akiurirwo thimu acoke. Riu twagire na chance ya kuma tondu muthungu ndari kuo. Ithuĩ ni twaumire tukiamba guthie shughuli citu. Riu borithi igicoka ri borithi igicoka na igiuka kurora na igiuka kuoya kiri hau ndio uria gwathire tondu ni ndiariho. Niona ndacokire gucoka, ithuĩ twacokire baadaye ta thaa 11 tugiuka guteithia kuingiria indo iria ciuma nja. Na tukiingiria na tukiinga wira na tukiinuka. The following day tukiroka wira tugikara uguo tuceng'eng'ete o kuu uguo mathaa makinya tukeheria. No tutakinyete hau ri nguria atiriri
Kanyamu kau koni kau ucio mwe wanyu wakonire ri kahanaga atia we wakona ri katari atia nuonaga nita mundu ukugeretie gukira tondu nginya spinal cord ni yagonyete na warora ni urona mbaru cia mundu uria ciebangite miena yeri na ni urona nginya mara ma mundu uria mahana ni urona mara nginya thiini mara matiari mahiu na ni urona to shoulders na gakingo nako gugatigara kanyamu kanini na ni urona kajoka magego ukona biu ni mundu na ga spinal cord gaka ka waist ni urona ukona biu ucio ni mundu muthenya ucio ni kwarithagia ni kuri kwarithio ngui niona ndie ndona ngui kou acha na kurangirwo ni asoja kana ni mathai marangiraga kurangagirwo ni masoja na masoja marangagira hau gate-ini na hau gate-ini no hainguriirwo gate ikihingurwo na ngari ikiingira kana ikiuma kana ka gate kanini mundu akiingira kana akiuma njuri atiriri kou Jose akomaga ku Jose akomaga kou warehouse-ini gutiri andu atengiakomire position ine bora kou thiini gutiri andu ati ari specific ya mundu ukoma bora wi kou wiyethere tu ari ukona wi comfortable tiga Jose kwina andu angi makomaga ithu twagitura tukomaga kou na munene ari amukora muthenya no umwe eni onake akiwitwa akomaga kou akauga atia ndari na bara niyo ni twararaga kou tondu nake wira uria atuniaga ni wira tutangirikia na muthenya koguo ari sawa na inyu mukirara kuo ari sawa na ithu tukirara kou ati ni wira mutangirikia na muthenya tariria hau wega kuringana wira uria unetwo kuma kiroko ri ni wira utangiruta kuma thaa 2 nginya thinacara ketha uhinge wira andu aria mari mandikiirwo ati mono mainuke thinacara na ngairetu ma sales no ithuĩ mwena wa factory ri wira uria wanengerwo onakorwo uri thira thaa 8 kana thaa 9 cia utuku kana gukie nginya muthenya ungi kiroko no nginya uririkia koguo no nginya ukorwo uri oko we nginya guka thaa 8 cia utuku agukore wi factory ukiruta wira tu neta kugiakoragwo gikeno giake ndia kwa gikeno ni tondu tondu ni agukorwo kuu wira-ini gutire kundu ningi tuonaga ta atunengagira wira muingi akorwo ati no ithuĩ mabundi make gutire andu angi ungithie kana ungimenya koguo kuruta wira nginya utuku winuke wi munogu rucio kiroko ukire oku ukarikia kawira utanarikia hwai uthie na mbere gutuke nitwathiaga uguo mwaka ugathira utawe handu hangi ungikorwo utarikitie wira kari atia gwathiaga ungia kurikia wira ukore kuruta wira muthenya uyu ungi na ni wira waira uraruta ri umenye muthenya ucio riu we nduratarirwo nduri wira koguo nikio giatuma no urire nguo nikio giatumaga twitume nginya utuku ketha ndukarengu haya tugicoke haha riri hau kugaga riu hau kugaga riu nwacoka riu kou thutha borithi guka kuria nie ni ndacoka hwaini twoka twaingiria indo na twarikia na twainuka na muthenya uyu ungi twaroka tuona uguo gutire maundu marathie na mbere mathaa makinya ma baadaye twathie thiku ya gatatu ningi tukiroka bado thiku ya gatatu andu ni ta karibu kila mundu warokire nirio sister cia Jose ciokire na au nio ndonire sister cia Jose igiri na CID iria ciokire muthenya wa mbere mwaki wa kana cigiuka umwe ni athire akiuma na kamzoga karia kaheire kuria thiini gayo gakireho haja
tugitwo ithuothe hamwe na sister ici cia Jose. Oguo kire nako gukaiga thiri ona gutari mundu waritie kana ki mundu ungi urikire okirigite thi ugite simu naona hii ni mnyama, hakuna mtu alirespond. Simu naona hata hii ni fa ni guoya. Wenda kunjira mwaki wako hia cuma igonye no hihie ngui nyama utigie guoya. Ni impossible. Hali mwanake umwe wa gutuma amuririe unasema ni mnyama gani? Muthigari ucio ni amukuriire maitho akimuria ni wenyu, ni rafiki yako. Kuringana na uria amukuriire maitho mwanake ucio no gukirira akirire na ithuothe tugikira. Muthigari ucio akira sister cia Jose, si nyinyi mumeona ni mnyama? Si mnaona kabisa ni mnyama? Na akioya agicokia thiini. Na tukirwo tuthie na mundu akageria kuhura mbica. Na hiyo mkutano ikaisha hivyo. Kumaanisha CID matietikiria kurio kiuria ni mundu o wothe. Na mundu uria amuririe kiuria ni wigua ni kuguthukiru aguthukiirwo ni muthigari ucio wa CID. Ha rugo na mwarikia kuna wacokire ukihirwo ku. Yani muzogo ucio. Wacokirio o kuria kwahite. O kuu thiini wacokirio o kuu. Ugikirwo ngonia ugicokio kuu thiini. No wikiri ngonia. No CID ici. Wacokio kuu thiini ri. Ugikara thiku ingi ta igiri. Ukirutwo nja. Ukigwo handu kamukondofia rungu. Ketha riu kuria kwanjie gutherio. Ketha kuria riu kwahire kwanjie gutherio riu. Ndio ni tabu za nduku cigana. Nduku ta igiri after riu sister cia Jose ria ciumba kuu. Koguo tamade. Ketuge ne tamade Tuesday hau. Aria kaigirwo kamukondofia-ini o kuu thiini wa Maguo down handu njari. After guikaranga thiku ningi ingi ta ithatu ta inya ri. Gakianja kurehe muruki utari mwega. Kianja kununga. Manager ni anjetire. Na gitwita twina kauni twari nako bado kama ufundi. Agitwira twende tuchukue hiyo ngunia tujue mahali tutaitupa. Sisi tuliingisha uoga. Kwa bahati mzuri manager akapigiwa simu akarudi pande ya showroom kwenda kwa ofisi mbio akiogeaga na simu, na sisi tukapata nafasi ya kutoka kwa gate bila kuchukua ile kamzoga. Ithuĩ tukiura. Koguo tutiakoire. Koguo gutiri handu specific ya mwiraga muthie mukamite. Aca. Inyuĩ mumenye kuria mugutwara. Ithuĩ tutioire. Ithuĩ ni kura tuorire. Ona tugitiga wira uria twanetwo. Baadaye twacokire gucoka. Twacoka tutiagakorire. Koguo tutiamenyire gateirwo na njira iriku. Na hindi iyo ri kwari mathaa ta mathaa cigana uguo ma murero mute? Kindu mathaa ma thaa 4 kiroko. Ithuĩ twathie twacokire afternoon. Twacokire ta thaa 8. Na twacoka thaa 8 wira uria tukunetwo tutina wambia kiroko twambia thaa 8 ri. Na ni twaga kamzoga kari ithuĩ tutinamenya uria gateirwo. No twakiuga Ngai ni mwega tondu gatinaurira moko-ini maitu twithe twagate. Ithuĩ twathire na mbere na wira na tukithie na mbere nginya na kuruta wira nginya utuku. No yakinya utuku ni yakinyaga handu tugetigira. Ugakora twagia guoya tukainuka tukauma ithuothe. Rimwe muthungu ni okire agitukora. Agikora gutire fundi ona umwe na gutire ona giti kimwe kithiru.
nä gwatigarä muiki å mwe wa gå tuma arä kå u thä iniä na assistant wa manager marä nake. Rĩu madam ũyũ wa gũtuma nĩ atwĩrire mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩ ndaiguire hwaĩ mũthũngũ akĩra assistant wa manager, tangu kuchomeke mavijana hawataki kulala kwa kazi. Ithuĩ nĩtweyũririe icio tũkĩrigwo kaĩ akĩendaga tũkĩrare kũu nĩkĩ. Tukiuga ti ũhoro ithuĩ tondũ nĩ wĩra tũrakĩruta reke tũthiĩ na mbere na wĩra. Rũndĩigua Kamzoga nĩ gatĩ ona ithuĩ tũtiũĩ kora na njĩra ĩrĩkũ tũgĩthiĩ na mbere na wĩra. Kĩruta wiki ĩmwe tũrĩ o wĩra-inĩ tũgĩthondeka spring cushions na twathondeka twĩ andũ ta 6. O gũkũ rĩu kwahĩte. Rĩu gũkũ kwahĩa rĩ, kwanyitanĩte na showroom, kwarĩ na showroom na room ĩno ĩngĩ warehouse ĩno ĩngĩ rĩ nĩyo yarĩ workshop. Rĩrĩa twarĩ resume wĩra rĩ, twambire gwĩtwo mũcemanio. Twetwo mũcemanio mũthũngũ agĩtwĩra maũndũ mau marahanĩkire 1 2 1 2, gũtirĩ mũndũ ũngĩrendire maũndũ ta macio mahanĩke, gũtirĩ mũndũ ũngĩrathurire gũthiĩ Christmas, nĩkĩo nginya tũtanathiĩ tũrarutĩre wĩra Christmas nĩ ũndũ wa maũndũ ma indo ciene cirakĩhĩire. No kũrĩ ũndũ atwĩrire, ũndũ watũringithirie ithuothe. Nĩaugire nĩaugaga nĩ kwahĩa makĩria ma indo cia 50 million. No thaa icio atwĩta mũcemanio nĩ atwĩrire ũguo kwahĩa nĩ hĩndĩ gũgũkorwo kũrĩ kwega makĩria. Ithuĩ nĩ tweyũririe gũgũkorwo kũrĩ kwega makĩria atĩa after boss umeenda hiyo loss yote. Loss hiyo yote. No gũtirĩ mũndũ wakĩmũririe kĩũria kĩu nĩ ũrĩa ithuĩ tweyũranirie. Augire nĩ hĩndĩ gũgũkorwo kũrĩ kwega makĩria rĩu. Rĩu mũthenya ũcio atwĩrire nĩ gũkorwo kũrĩ kwega makĩria. Niĩ nĩ ndagĩire courage ya kũmwarĩria. Ngĩmwĩra mũthũngũ nĩ ngwenda kwaria nawe hanini. Na akĩrespond akĩrũgama. Tondũ niĩ ndeciragia kũringana na ũrĩa marakiuga nĩ ngui ĩhĩrĩire kũrĩa, rĩngĩ onake ndarĩ na ũma. Rĩu ngĩciria mũndũ ũrĩa ndĩnaguo nake ena mũndũ o ta ũcio, ena mũndũ o ta ũcio. Niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra mũthũngũ ona rĩrĩa ũrauga nĩ ngui ĩhĩrĩire kũrĩa, niĩ twarĩ na Jose ũtukũ ũcio, na Jose nginya akomire o kũu. Na ũcio mũrauga nĩ ngui nĩ Jose wahĩrĩire kũ. Niĩ mĩario ĩrĩa anjokeirie ndaiguire ndamaka mũno. Tondũ anjĩrire wewe unasema ni Jose amechomekea huko, wewe unajua unaweza uawa. Akiamba agĩta manager etagwo Jimmy, kuja usikie. Huyu hata ndo anaambia watu wao Jose alichomekea huku. Huyu ndo anasema. Tondũ wona ato video tũu twake ũrĩa aragia ũguo arũgarũga rũgu nĩguo aragia. Huyu ndo anasema Jose alichomekea huku. Na ndio Jimmy, nilikuwa nakwambia huku hatuyuko safe. Kuna mtu mwenye tuko naye huku hatuyuko safe. Rũmio ndambire ngĩgĩa guoya. Na kuma nĩ na utho yakwa na mũthũngũ ikingĩrĩra hau. Kĩambia rĩu kũranwo. Rĩu tũkĩambia kũranwo na mũthũngũ rĩu nginya ũrĩa tũrarĩ tene. Tũgĩikaranga kidogo mbica icio cikĩanjia
kuingira social media ndiye kuria oneire cia mbere ati athiaga Naikuru agicoka tuyuka tugitwarwo Membri tukandike statement Mwathoro mwe nao twatwarwo nie na kajamaa getagwo Dennis tondu ma suspect ni nyu muhurite mbica nie nderagwo ni nie hurite mbica nie ngamwira muthungu nginya nie ndikoragwo na thimu mbica cia kamzoga kare cia kamzoga kau nie ngamwira muthungu nginya ndikoragwo na thimu no riu ha mbere muthenya uria gwakana CID ni ciori aria mauma kuo koguo kuri nie ndearirie na jamaa ungi wetagwo Dennis koguo ni ithuĩ twetwo tukandike statement twatwarwo Membri twakinya Membri ndarika statement tondu akirio hau ri naigua ngiuga ni ndararite kuu ni andeheire thina muno twi ngari-ini tugicoka akinjira njethe muthenya njoke Membri ona to nginya tuthie nake ona no thie ndi nyiki thie nyandike statement yakwa ngimenyaga ndathi kuga atia kumaanisha riu ucenjie iyo wandika kumaanisha njenjie iria ndandika na nie ndikuigana gucoka ndiguthie tondu uria meranire nginya na borithi icio koguo ndiguthie Kinyambe ngurenge hanini statement ya mbere ri wamiandikire ri ndingiririkana kwari mweri cigana no wamiandikire kwahia hindi iyo kwahia after ndie kana ta wiki imwe kana ta wiki igiri ndingiririkana wega okay haya riu no nie ndarega guthie kwandika statement tugithie na mbere na wira riu maundu maya ma muthungu ni ndamba ndamwira ma na ni amba aniticiera anjira CID ni ciui ni ngui yaheire borithi cia Ruiru ni ciui ni ngui yaheire nawe uruga ni mundu ni no uragwo ruona riu guoya no amba wanyingirira hau na riu no twamba twagia gap nie na muthungu tugiikara ta wiki imwe tugithondeka spring cushions ni nguite spring cushion imwe ni yakanire mwaki iri ciande-ini ciakwa kindu nditoe ni kiki anifuataga mwaki ni nditeigagua nginya urugari ndeigagua wenzangu nimo manjugagiriria moto ni ndagarukaga ona yo ngirora thutha na ni erakana makinjira ni ndira mwaki ngirekia ngiona ni ndarekirie spring yakanite mwaki nie mwaki nditoe kuria waumire tondu kwari kindu ithaa ria thaa thita na 40 gutire mundu wathiete ranji na twari makiria ma andu 10 tukinyitana ithuothe tukihoria mwaki ucio tondu wanjitie nginya kunyita ite no wambitie gutamba ni twahotanire tukiuhoria riu muthungu ni endete guthondeka ni nie ngwenda gucina ni nie ngwakitie mwaki ucio ni nie ndakania mwaki ucio riu no urenda gucina ria keri ni nie ndenda gucina ria keri wenzangu aya twinao nimo mandeteire makiuga ona nimo monire mwaki nie ona ndiaguonete ona nimo monire nimo manjugiriirie makira muthungu thii urore kamera wone muthungu ni athii na akirora kamera na akiona na akirigwo ni uria akuga ndeto icio cikiana ta cia ndirugu kwari kindu Thursday ogwituika riu tutikurutira wira kuu ringi tuthie Kimbo tugikuwa indo tugithamia Kimbo Friday tugithie tukirutira wira Kimbo Saturday Kimbo ni go down ingi mwahingura ni kundu kungiethete riu gwakagwo Saturday ni ngitumwo wira wa kuringana uria wabangwo ni ngitumwo na guku Kianda na guku Agri Park njuke njake frame muthenya ucio ni gukugia maandamano maandamano ithuĩ ona tutaramenya uria kurathie na mbere maandamano magithia na mbere ri ari mutumia uyu watwendagiria cai
aria Jose anyuaga cai o muthenya kana ranji, wangwetire akiuga kuri mundu watwirire etagwo Stan watwirire ni arungire Jose, no icio ni ndeto cia nginyanirio, nie gutiri andu ta icio ni porojo, nie Jose gutiri andu ndamurungire, no Jose nie ni njui akomete, nie ni gukoma twakomanite nake kuu warehouse, Jose ari kuu utuku ucio, no gutiri andu ndamurungire, gutiri handu wamurungire, gutiri andu ndamurungire. Icio riu ni ndeto iria cia nginyanirio citakoragwo cia ma. Nie aria ndari ndatumanirwo na nduthi ni muthungu very fast, ngirwo ni mundu wetagwo Saimo, nowe watumagwo ni nduthi ari na nduthi atumagwo maundu mothe ni murage, akingira akindwara Kimbo, andwara Kimbo riboti ira ndakorire Kimbo wenzangu makinjira ri ngiona riu ti kwega tondu maranjira muthungu angatuma na ugirwo angaruga ngona niwe ugubangite maandamano, ni ukumenyaga nginya magiuka, riu anga niwe warenda. Nie nani ngiamba ngiura, ngiuma nja ya gate, nianegenirie muno soldier ni kuhingurira gate, no ria muico ngicoka, ndacoka akinjira ingira ngari, ona family yake yari ngari ni akimera umai mutwarwo mucii ni ngari ingi Kenya bendie naya. Onie na kamwana karia twatwaragwo nako tukandike statement ri tugitwarwo Ruiru, twatwarwo Ruiru tugithie, ndarenda kwaria na muthigari ungi tigo CID iria ciokire cia mbere igiri, icio nocio andiraga nacio na kesi iyo, ona twakora CID ingi ndarenda kwaria nacio, no twetereire aria aragia nao mambe moke, makinye, nitwikarire tukimeterera nginya magiuka. Kaĩ makoragwo mari igana? Makoragwo mari eri. riu acio specifically nio aragia nao, acio nio aragia nao, gutiri mundu ungi, tweterere nginya magiuka. Wau matokite auma ngari-ini ni ambire kuhura thimu, akihurira Karangu, akira Karangu, Karangu we ni uramenya ngoma tikihi ni gugwakanite ringi umuthi, nao kamwana karia ngwiraga nako kuma na spring iyo yakanire, riu tondu aragia agithiaga ri na ndigukimubuata thikiririe ri, ndiui kiria kingi maririe nau mbere, riu ngirigwo, riu ndaigua uguo kaundu kau ngigua ndi guilty muno, ngarigwo atiriri nie na tondu nie ti nie ndigiakanirie mwaki, no ugicine kuria ukirutagira wira na nikuo kirokaga o muthenya, nikuo urona uboco waku wa o muthenya. Nie ngigua kaundu kau ndaturika muno, thigari iria gwetagirira ciacokire cigiuka na tukiingira kuu kwao wabici-ini, akiamba akimarutira ga clip ka madamu ucio wangwetaga, tondu ambire kumera sikizeni huyu mama anataja huyu Stano, anataja huyu Stano atatuambia. Niagethire kwetha ga clip kau nginya akimanengere, muthigari umwe nokire akihiurania ngingo, akinjuria wapi Jose, huyu mwingine akamwambia achana na yeye, akamwambia achana na yeye, siku yenye tutawaweka kwa ngunia watatuambia vizuri hiyo maneno ya Jose walimuona wapi. Nie ndaigua uguo nie guoya ukiingiha muno, gugituika kwari Saturday, gugituika tuthie Sunday turehwo Monday, twi ngari-ini riu tuthiete bypass ri, muthungu akinjira Monday ni ngagutwara gwi CID
na ndigetikira makuonia uru no nĩ ngagũtwara. Ngĩrigwo haha ũranjĩra ndũkenda manyonie ũru, kaĩ ũyũ ũrĩa makathiĩ kũnjĩka? Niĩ ngĩiyũrĩria na ngoro na ngiuga kũu wĩra niĩ ndigacoka. Niĩ ngĩtigĩra wĩra wa modern hau. No njikarangĩte bado rĩ, o ndacemania na mũndũ tũrutaga nake wĩra rĩ, akanjĩra we ũmenye no ũrethwo. Ngamũria niĩ ndĩrakĩethwo nĩkĩ? Niĩ tĩ niĩ ndakanirie mwaki, niĩ tĩ niĩ ndacinire Jose, no niĩ ndĩragĩethwo nĩkĩ? Makanjĩra we ũkĩũĩ ũma, mũthũngũ akĩũĩ we nĩwe ũma, we ũmenye nĩ ũrethwo. Ngakĩmera nĩ sawa. Rĩu niĩ ngamenya ũrĩa ngwĩka rĩ, niĩ nĩ njikare basi ũguo ndĩ mũteja na njikare njenjetie position cia gũkorwo atĩ harĩa ndĩ ndangĩnyona. Rĩu niĩ ndeumĩria kũneana karũgano kau kega nginya family ya Jose harĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ rĩ, akorwo nĩ kũnjigua rĩ, maikare makĩmenyaga mwana wao nĩ ahĩire, matikaneterere kuona Jose umĩte na njĩra nĩ arĩcoka na mũciĩ. Na nginya bũrũri guothe wĩikare ũkĩmenyaga atĩ Jose nĩ ahĩrĩire kwa Modern Furniture Pacific. Na niĩ twarĩ nake ũtukũ ũcio na ndĩna ũma Jose ndaumire, Jose nĩ ahĩire. Na ithaa rĩrĩa niĩ ndaumire tondũ ndaumire workshop yakanĩte, niĩ ndaumire mwaki wakanĩte. Tũkĩgeria nginya kũruta indo showroom, andũ azima moto matiokĩte, nginya mwaki ũkĩribũka ũkĩenja nginya kũneneha matiokĩte, na tondũ twarĩ o kũu ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtetagĩra Mũrage, tũkauga nĩma nĩ tuonire ngui, no gũtirĩ ngui tuonire, na andũ azima moto magĩũka, gũtirĩ ngui ĩngĩaingĩrire kũu kana kĩndũ. Na akorwo Mũrage nĩ ekwenda gũ prove right, Jose ndahĩrĩire gwake. Kũrĩ ga CCTV gaka muonaga ga footage karutagwo thinacara kĩroko, konanagia andũ erĩ makiuma, koguo kamera citiarĩ na thĩna, tiguo? Akorwo thitima ciacoka nĩ iraruta wĩra. Koguo nginya thaa 5:30 thitima ikĩũra, kamera no iraruta wĩra. Ga footage gaka onanagia Jose akĩaria na thimũ 6:30 rĩ, ndakĩ prove na footage ya kuma thinacara na nuthu nginya thaa 5:30 nginya ithuĩ tũgĩcoka wĩra rĩ, ona ithuĩ tũkĩoneke tũgĩcoka wĩra, kana Jose oneke agĩgĩcoka, tondũ kũrĩ twagĩcokire, ona niĩ ndiacokire na ngĩcoka kwarĩ na thitima na kamera nĩ cianjoire ngĩcoka. Ka footage ga we ũgĩcoka nĩ konanagio? Gationanagio, karaga kuonanio tondũ wa rĩrĩ, ke haha in between Jose agĩcoka, na nĩguo ndĩrauga nĩ araruta ka nginya 6:30 Jose akiuma nja nĩ aroneka akĩaria na thimũ. Ndakĩrute ka footage gaka ga kuma haha 6:30 nginya thaa 5:30 cia ũtukũ ketha thitima ciũre, nginya ithuĩ tũracoka arĩa twacoka ũtukũ rĩ, tuoneke twacoka tene na twacoka igana. Hau Jose oneke nĩma niĩ ndaria maheni, Jose ndanacoka. Niĩ nĩ ndoneka ngĩcoka no Jose ndanoneka, hau nĩ ngwĩrwo nĩ ndaria maheni. Ndakĩrute ka footage kau. Ngũria rĩ, Jose hĩndĩ ĩno mwaki ũrakana kĩroko rĩ, watwĩra woire ndagĩka nini mũno ũtaripũkĩte biũ? Woire a very few minutes ketha ũripũke. Koguo ona watwĩra he mũndũ ũmwe akiuma kũu thĩinĩ nĩ agwĩrĩirwo nĩ makara ma mwaki? Ĩni, na nginya nĩ agĩire ngurara cia mwaki? Aca, nĩ ta gakara kamũgwĩrĩire. No niĩ ndĩ nja rĩ, niĩ ndamwĩraga uma tũmwaki tũkĩgwaga, tũmwaki tũnini tũkĩgwaga, ndamwĩra uma, na nĩ arũngire akiuma. Na ngũrie rĩ,
kwĩna possibility hihi Jose nĩ mwaki ũrĩa wakanie kũrĩ igũrũ wa mũgwĩrĩire harĩa akomete, ma cushion macio makĩnyita mwaki ona ihenya atekũhota atokĩrĩte, kana nĩ anyuĩte kanyamũ hihi? Ona angĩkorwo anyuĩte kanyamũ tondũ nĩ akĩnyuaga rĩ, ona angĩkorwo anyuĩte kanyamũ rĩ, haha ndĩrakwĩra ithuĩ tuma mwaki ũgĩakanaga rĩ, twĩ mwena wa nja rĩ, explosion ĩrĩa tuonire twĩ nja nĩ twamakire twĩ nja. Assume rĩu we wĩ thĩinĩ wa warehouse kũrĩa rĩu explosion ĩyo yaumĩra, ũreciria ĩragwĩka atĩa wĩ thĩinĩ? Nĩ gũkũmũria. Na uga atĩrĩrĩ, Joseph rĩ, akomete floor ya mbere? Akomete first floor. First floor. Koguo hihi agĩkauma first floor ĩyo aume nginya thĩ na nĩho harakana harĩa akomete, akorwo hihi nĩho akorirwo ahotwo? Mwaki ũcio wamũtabanĩirio kũu first floor. Jose gũtirĩ kũndũ aikũrũkire. Nĩkĩo niĩ ndĩra Nyambe ngũrenge kidogo. Distance ya kuma harĩa akomete rĩ na harĩa ĩyo floor gũtikona tu stairs haiganaga atĩa, na condition ya floor ĩyo rĩ yakanĩtie atĩa? Mũndũ angĩaumire na ihenya kũringana na harĩa ithuĩ tuonire Kamzoga na harĩa akomete, Jose ndokĩrĩte harĩa akomete, agũire direct harĩa akomete, kũringana na harĩa akomete na harĩa twamuonire. No ta hau igũrũ ũkaringanire na thĩ, no hau. Ndĩrenda ũtarĩrie rĩrĩ, condition ya warehouse ĩyo rĩ yahanaga atĩa? Yarĩ nyitanu mũno, yarĩ ndaganu mũno atĩ ũngĩona kĩndũ nĩ ũkũhota kũra na ihenya, yahanaga atĩa? Na yarĩ na ĩkorwo na mĩrango ĩigana? Ũrĩ first floor rĩ, wona waingĩra thĩinĩ rĩ, ũrĩ kũrĩa igũrũ rĩ, ũtangĩũka ũcũthĩrĩrie gũkũ mĩena rĩ, ndũngĩona mũndũ ũkĩingĩra kana kĩrĩa kĩra happen gũkũ thĩ. Aca. Koguo kwarĩ gwakanie biũ? Kwarĩ gwake. Na kũrĩ ithuĩ twakagĩra kũu igũrũ rĩ, ndũngĩatuonire ũguo raithi na anga mwene akũrehete kũrĩa twakagĩra. Stanũguria atĩrĩrĩ, haya we ũiga nĩ andũ magwĩtire wambĩrĩria kũhĩa? Niĩ ndikwĩtwo ndetirwo, mabundi wenzangu arĩa marokete tene moke tũrĩkiwe torĩa twarokaga kama kawaida, na twari as a team tulikuwa tunajaliana nginya twateithanagia tũtigakorererio we ũtarĩkĩtie. Ndĩngĩrĩkia mbere nĩ ngũka ngũteithie, ndũgakorererio ũtarĩkĩtie, ndũgarengwo mũcara. Haya we ũgĩcomoka nĩ kũigua nĩ wariganĩrwo nĩ gwĩta Jose kana andũ aririkanire ho kana waumire atĩa wĩ wiki? Akorwo niĩ nginya ndarĩ na afuroni, ndarutĩte nginya jacket na t-shirt, ndiaririkania gũciĩkĩra rĩ, ndĩngĩaririkanirie gwĩta Jose? Niĩ ndiaririkanirie ona atĩ. Aca. Niĩ ndetharia, ndũigua nginya mũrũgĩ ũrĩa ndarũgire ndaumire nginya mbere ya ũyũ ũkũnjĩtaga. Wokĩrire we ũkĩona kĩmwaki ũkĩrũga? Niĩ after kũigua moto niĩ kwĩgumbũria ũguo kuona kĩmwaki rĩ, ndarũgire nĩ ta gũikio na banda. Na ngũrie rĩ, gũkũ kũrakana rĩ, kwarĩ na indo iria tugaga nĩ highly flammable, yani indo iranyita mwaki na ihenya? Nĩ indo ta irĩkũ icio inyitaga mwaki na ihenya hihi ciarĩ kũu? Mwaki ũyũ harĩa wonekaga wambĩrĩirie rĩ, warĩ igũrũ rĩa store, wagwagĩra ma cushions na masponji na nyamũ cietagwo counter na mathina, vitu highly flammable. Na store ĩyo yarĩ nene mũno na yarĩ indo ciothe nĩ highly flammable, tondũ nginya after ithuĩ kuma after ndagĩka ta 5 mwaki ũrĩa waripukire, tondũ ithuĩ tweranire Ngai mahali tunafanyia kazi kumechomeka. Tondũ hena ũngĩ tũrarĩ nake na arakorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna indo ciakoretwo, hena materials ciakoretwo cioka ta icio cia gũthondeka itatwĩrire counter kana thina. Material icio he material nyingĩ mũno ciakoretwo cioka. No ũgerie gũtheria ndeto ĩyo hihi? Nĩ ciakoretwo cioka tondũ kwarĩ ona Tuesday morning tũgĩũka wĩra, mũthũngũ atũtigire kũrĩ Sunday akĩthiĩ Mombatha, agĩũka Tuesday na ngari njerũ kĩroko.
muthenya ũcio okire na ngari njerũ kĩroko rĩ, gwatindire gũgĩũka marori, gwatindire gũgĩũka marori mena machips, mafiber, cushion, mathina macio makonta, store ĩkĩiyũra piũ, gũgĩũka rori cia mbaũ cigĩita mbaũ gũkĩiyũra, stock yarĩ yothe ĩitĩtwo, stock yarĩ nene piũ ĩrĩa yaitĩte mũthenya ũcio. And after the day, hii siku ingine moto ikawaka. Na nĩyo twarigagwo atĩrĩrĩ, after maũndũ maya mothe rĩ, rĩngĩ nĩ savings ciake ciathiĩ ũguo akĩgũra ngari, ongerera stock. Savings ciake acikia wĩra-inĩ, agũra stock, kũhĩe, acoke atwĩre nĩ hĩndĩ gũgũkorwo kũrĩ kwega makĩria. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩritũ gĩkoragwo ngoro-inĩ citũ nginya ũmũthĩ tũtarĩ twaerewa. Nĩ ndũmĩrĩri kũ hena kwĩ Mũrai ũngĩmwona ũngĩmwĩra atĩa, tondũ ndĩramenya nĩ akuona video ĩno rĩ, ũkũmwĩra atĩa? Niĩ no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, mũthũngũ nĩwe ũguo ndakwĩrire rĩa mbere rĩ, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre ngwĩre ũma Jose nĩwe wahĩrĩire kũu, ũkĩamba ũkĩniticĩra maica, ũkĩnjĩra nginya no njũragwo, nginya rĩmwe tũikarĩte ũgatwĩta mũcemanio, ũkanyingata mũcemanio-inĩ, ũkauga I'm not safe in the company. Niĩ mũthũngũ, niĩ noguo ngũkũhoya mũhera, no niĩ kenjarie ketha maya manyume, thakame ya Jose niĩ ndĩkananibuate tondũ wa gũkorwo ngirĩte na ũma wake. Family ya Jose harĩa ĩrĩ, ĩhore kĩronda kĩrĩa makoragwo nakĩo, kũu kũngĩ mũrage we na Ngai waku nĩ mũkerana. Haya, kwĩna andũ ũtwĩrire nĩ makoretwo magĩgwetha. Ũkuga atĩa hihi ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio, kana andũ acio hihi nĩ ũhotete kũgerio kũ identify nĩ andũ arĩkũ acio makoretwo magĩgũbuata kũrĩa guothe ũrathiĩ? Nĩ CID cikoretwo cikĩnjetha, na ndiũĩ cikoretwo citũmĩtwo nũ, na gũtirĩ hĩndĩ cingĩkorwo citũmĩtwo nĩ baba kana family ya Jose. Na tondũ mũndũ ũrĩa oĩ nĩ njũĩ ũma wa Jose no mũrage, niĩ nĩ njũĩ arĩa othe makoretwo makĩnibuata nĩ mũrage. Ĩĩ, na niĩ nginya no njuge, niĩ ndĩngĩtia nginya nyone ũru, niĩ nĩ mũrage. Na rĩu rĩ, tondũ kũndũ gũkũ twagũkora nĩ kũnene mũno na kũrĩa rĩngĩ wakĩrutagĩra wĩra rĩ, umĩte mairũ icio ciothe ũgoka nĩ gũkorwo wĩna guoya ũcio, kana yani ũndũ ũcio ha ũndũ affectĩte mũikarĩre waku wa o mũthenya? Ĩni tondũ rĩu itangĩgĩthiĩ itakĩrutaga nginya wĩra, ndingĩthiĩ nginya atĩ nge-expose andũ-inĩ, atĩ njuge atĩ ta rĩu tondũ ndĩ bundi niĩ njakaga itĩ-rĩ, ketha nyone handũ wĩra na ihenya no thiĩ njuge niĩ nĩ ndarutaga wĩra kwa Modern Furniture, na nĩ kũĩkaine nĩ gũthondeka gwa indo njega, koguo ndĩ bundi qualified wega, nĩ ngũnengerwo wĩra na ihenya. Ndũngĩthiĩ uge ũguo, rĩu no ũthire kũhoya tũwĩra, na nĩ kũndũ ũtoĩkaine. Rĩu niĩ arabu rĩu wasiwasi icio cia gũikara nĩ ũrethwo, rĩu niĩ njikaraga ndĩhithĩte, ona ndĩ handũ ũraikara ũrĩ ona wasiwasi. Nginya thimũ ndingĩhũthĩra, nginya thimũ ndingĩ-register na gĩbandĩ gĩakwa njakanie thimũ, no ũrĩethwo. Rĩu maica macio niĩ ngona manditũhĩire mũno. Na nĩ arĩa aragwetha na we personally nĩ arĩa agwetha rĩngĩ mũrage, kana mũndũ hihi ũmũkoniĩ? Kũrĩ hĩndĩ aranjĩrĩte atĩ tuonane anga ta Tuesday, waĩrĩ tiĩte Tuesday, waĩrĩ ta wiki ĩmwe thiru, no niĩ ndiarespondire mwena wake. Akwĩrire through atĩa? Nĩ thimũ kũhũra kana nĩ message kana nĩ atĩa? Aca nĩ message. Okay. Wamĩonirie atĩa na Aca nĩ thimũ ndũrĩ?
Acha nĩ rĩu nĩ magĩkoragwo na namba ciakwa na kĩna nĩ ngeragia kũhingũrĩra gathimũ gakwa ngakĩona nĩ a marageria kũhũrĩra. Nĩ ngakĩona kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Koguo ũmĩhingũragĩra rĩmwe na rĩmwe. O we wiki nowe ũrakwĩrire nĩ agwethete kana? Arĩ timu yake nowe. Nĩ ndũmĩrĩri kũ wĩnayo kũrĩ DCI acio ũrauga a Ruiru arĩa makwĩraga nĩ magũgũikia ngonia? Rĩu acio niĩ no ndigwo nĩ atĩa tondũ rĩ, mũndũ wa gũkwĩra nĩ agũgũikia ngonia ũĩ ekĩtwo atĩa ketha akinya agũkwĩra kauta kau, ũĩ erĩtwo atĩa kana ekĩtwo atĩa ketha akinya nĩ agũkwĩra ũguo. Haya, wena meciria maku ta mũndũ rĩ, ũgĩkira hihi ũgĩka ithabu rĩu rĩa kũngĩgoka gũtuĩka atĩ kwairwo nĩ ngui yahĩire rĩ, hihi nĩkĩ kĩahithagĩrĩrwo kana hihi ũndũ ũyũ wothe wekĩkaga nĩkĩ? We woni waku nĩ takĩ kĩu kĩahithagĩrĩrwo why? Aca niĩ nĩ ndarigirwo mũno naniĩ nĩkĩ gĩatũmire mauge nĩ ngui. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ nĩ mũndũ wakĩhĩrĩire ku na matirakĩenda ningĩ gũgĩtuĩke nĩ mũndũ wahĩra kũu. Rĩu kĩu no gĩkorwo kĩrĩ kĩritũ harĩ niĩ, kĩu no kĩnditũhĩre gũcokia tondũ ndikĩũĩ gĩtũmi kĩao gĩa gũtua yarĩ ngui, ndiũĩ yakĩrĩ kĩ. No gũtirĩ ngui yahĩrĩire kũu, aca. Gũcokia thutha hanini oho rĩa kĩambĩrĩria-inĩ gĩa story, influencers rĩ a gũkũ kwa Mũrage rĩ, he ũndũ maririe wĩgiĩ ndeto ĩyo mamaketagĩra Modern. Hĩndĩ ĩno rĩu guoka kwahĩa rĩ, kwĩ o mokire hihi kũu gũka kũrora kana makĩona nginya mũcogo ũcio? Rĩu mũndũ ũrĩa warĩ hakuhĩ mũno na Mũrage na nginya monio mũcogo ũcio na nginya borithi cigĩũka, niĩ nĩ kũigua njigagua tondũ na niĩ ndeto cia kũigua icio niĩ ndĩtĩtithagia icio ndiaragia mũno. No Mbote, na Mbote nĩwe nginya womire atĩ akĩraga andũ na gũkũ nja nĩtuone ĩyo nĩ ngui. Na nĩ njiguaga nginya andũ aya magirie kũmũria ciũria mamũria nĩ ngui, nĩ njiguaga atĩ nĩ oragia andũ kana nĩ wĩkĩte science ya mahĩndĩ ũkamenya ũrĩa ngui ĩkoragwo ĩhana, wanacina ngui ũkona ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ĩcinĩtwo. Rĩu andũ ta acio me mwena wa Mũrage, rĩu kaũndũ karĩa niĩ ndaiguire no ta kau, no cia kũigua nyingĩ niĩ ndiaragia, niĩ njaragia hakwa niĩ ũrĩa njũĩ. Yes, thengiũ mũno Stano nĩ gwĩtĩkĩra ũcemania na ithuĩ na ũkorwo ũkĩhe family closure ya makorwo makĩmenya mwana wao athire kũ. Ĩni mũrori, hau nĩho tũgũtiriha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩgane, reke tũcokererie mwena wa Nairobi. Stano, thengiũ nĩ mahinda maku na Ngai agĩkũgitĩre. Amen. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũrehe ndũmĩrĩri ĩno, tondũ gũkorwo family ya Jose nĩ ĩkoretwo ĩgĩteceka. Andũ aingĩ gũkũ online matikoretwo makĩmenya atĩ nĩ makoretwo magĩbuatĩrĩra ũhoro ũcio, ona makerwo DNA cia indo ciarogotetwo kũu atĩ ikauma next year. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ warĩkia kũmahe ũndũ wa kũhota kũmamenyithia atĩ mwana wao ahĩrĩire kũu, koguo ngwĩciria ngoro ciao nĩ ikũhorera na nĩ ikũhona. Na thengiũ mũno atĩ cira ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũico. Kĩngĩ tũkiumĩra tondũ nĩ wagweta kĩu kĩa DNA, kũrĩa rĩ mũcogo ũcio muonire rĩ warĩ na mũtwe complete? Aca. Yo family tondũ nĩ tũrekĩte rũgano na family marauga he mũtwe mathire na makĩonio rĩ, ũngĩmera atĩa igũrũ rĩgiĩ mũtwe ũcio na kĩrĩa wonire harĩa? Makĩanĩrie ndeto icio kũraihu mũno na matigane na ndeto icio tondũ nĩ gũteo marateithio mĩkinyo na gũterwo mahinda. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩ hau. Gũtirĩ mũtwe wa Jose watiganĩte na mwĩrĩ ũngĩonekire wĩ kando atĩ ũngĩkorwo nĩguo marekĩrwo DNA. Kũu nĩ kũhĩngĩcwo na gũterwo mahinda. Matigane na rũgano rũu biũ, mamenye mwana wao nĩ ahĩire na nĩ athire na gũtirĩ hĩndĩ marĩmuona. Thengiũ.